thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na ũmũthĩ tukwambĩrĩria na kũrĩa mwena wa Kirinyaga na kũrĩa kambuni ya Kenya Power rũhonge rwa kaunti ya Kirinyaga o ũndũ ũmwe na maabitha wathani wa matũra rĩu nĩ mambĩte gĩikaro kĩa mũingĩ kũrĩa mwena wa Kadongu gũkũ nĩ mwena wa Mwea na kũrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtambia wa thitima kũrĩ mũingĩ ona ningĩ na kwarĩrĩria ciĩko cia ũici wa transformer na iria cicũngagĩrĩria kaingĩ wagi wa thitima. Ndikĩũĩ kana nĩ tũnyitanĩire na mwandĩki witũ Wainaina wa Kiarie tuthie mwe kwa mwe nginya kaunti ya Kirinyaga. Wainaina geithĩka no twambĩrĩrie na riboti ĩgiĩ ũtambia wa thitima kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mwea gĩcagi-inĩ gĩa Kadongu kũrĩa Kenya Power maranyitanĩra oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa kũu. Wainaina wa Kiarie tũhe ũhoro wĩgiĩ thitima mwena ũcio. Haya, thengio muno Ngai kwamũkĩra na njĩra njega kuma mwena wa studio na kwa ihinda rĩrĩ tukĩrĩ mwena wa Mwea na kwa ihinda rĩrĩ tukĩrũgamĩte wabici-inĩ cia mũnini wa County Commissioner mwena ũyũ kũrĩa magĩkorwo na mũcemanio mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na maabitha wathani wa matũra o ũndũ ũmwe na maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũtambia wa thitima kaunti-inĩ ya Kirinyaga rwa Kenya Power. Igwe tũtarĩria maũndũ marĩa magĩkorwo magĩkĩario gĩkĩrikane atĩ aya magĩgĩcemania nĩ maũndũ makĩgiĩ ũhoro wa thitima na rĩngĩ maũndũ ũrĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa matũra-inĩ. No kwa ihinda rĩrĩ ũkĩnjĩtĩkĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩrania nao na njĩra gũkĩra ũkĩambia na DC ciakwa hakuhĩ nĩguo ũgĩgĩtwĩre hihi maũndũ marĩa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩranĩria na maabitha ya kuma rũhonge-inĩ rwa Kenya Power rĩngĩ na njĩra na ihenya ni maũndũ labda kwa haraka sana kwa lugha ya Kiswahili, labda mkutano wa leo umehusisha kina nani na labda ni mambo magani ambayo mnazungumzia? Kwanza kabisa kwa jina naitwa Kithenji Vincent, mimi ni Assistant County Commissioner hapa Mwea West. Tuko hapa leo na machifu na maafisa wengine wa serikali kwa security tukijadiliana na watu kutoka Kenya Power kuongea kuhusu usalama katika matumizi ya stima katika manyumbani mwetu. Ndio. Labda tuweze tu kuzungumza na wao kianzia na mkubwa wa Kenya Power kaunti ya Kirinyaga. Labda mambo yamekuwa vipi na hivi leo nini haswa mnazungumzia na maafisa hao? Mazungumzo yetu ya leo ni kuhusu usalama ya matumizi ya stima. Na hiyo ndio imetufanya fanya kikao kadhaa katika kaunti ya Kirinyaga. Tumekuwa pale Kerugoya, Kirinyaga Central, tumekuwa Kishugu. Leo tuko Kirinyaga West, kesho tutakuwa Mwea East. Na kwa sababu yetu haswa ni kujaribu kuzuia maafa ambayo tunazidi kuyaona kulingana na kutumia stima na kukaribia stima ambayo inaleta hasara kubwa. Kwa hakika stima ni kitu cha muhimu sana. Inatusaidia kuweza kufanya biashara zetu, kufanya kazi usiku na mchana, kushaga mchele, especially sehemu hii ambayo kuna mchele kwa wingi, kuna kazi mingi ambayo zinaendelea. Lakini stima pia inaweza kuwa kero kwa familia na jamii kwa ujumla. Yeah. Labda kumekuwa na hapo awali kulikuwa na vile visa vya illegal connection pale manyumbani. Labda hili ni jambo ambalo mmeweza kuangazia vipi kwa sasa? Hilo ni mmoja wao ambao tunazungumzia especially with the chiefs and assistant chiefs. Hao ni moja ya serikali ambao wanaweza kufikia pale chini kabisa kwa wananchi wa kawaida na kuwaeleza umuhimu wa kufuata sheria na kufuata njia hila halali wapate connections because ajali mingi inatokea kutokana na hiyo illegal lines, illegal connections na kutumia wale electricians who are not licensed. We have an entity called EPRA, that is Energy and Petroleum Regulatory Authority, which is supposed to license electricians. So if we engage electricians who are not licensed, definitely we will not get the best for quality in our installations. So we are trying to sensitize the public through the chiefs and the assistant chiefs and the office of the county commissioner to actually sensitize the public. Labda kwa jambo la wizi wa transformer hili mkishirikiana na hawa maafisa machiefs mnaweza kupambana nalo vipi? Hilo ni lingine ambalo pia tunalizungumzia. Tumekuwa na vandalism ya transformers kama 4 katika kaunti ya Kirinyaga na kushirikiana na ofisa serikali pia tumeweza kuileta chini na tunazidi kuwaomba wananchi wanapoona stima imepotea wajaribu waangalie nini inaendelea. Let them be our watchmen. Let them look for the instruction because transformer ikikuwa vandalized ama ikinyonywa ni hao wataenda hasara because watakaa bila stima na wizi na kazi zao zitasimama. Na labda la mwisho tukimalizia kwenu kutoka kwa kampuni ya Kenya Power, mtakuwa labda mnawaahidi nini wakazi wa kaunti ya Kirinyaga kutokana na changamoto ambazo zimekuwa labda kwenu ile services ambazo mtakuwa unapeana kwa sasa?
Kwa wananchi wa Kirinyaga, we continue to assure you that we are going to give you safe supply of electricity and consistent. Irrespective of the moment, at the time, we are there to ensure that the electricity is at your point of need, 24/7. That's our motto, and that's what we are focusing on. Yeah. Shukran sana noguo wa ikigwa cione maabitha kuma ruhonge-ini rwa utambia wa thitima kana kambuni ya utambia wa thitima kaunti-ini ya Kirinyaga magitwira uria maundu magiikarite kwa ihinda riri na mucemanio wa muthenya wa umuthi uria maragikorwo magikiaraniria na maabitha a wathani wa Matuura kaunti-ini ya Kirinyaga na kwa ihinda riri makiambite hema guku wabici-ini ya munini wa county commissioner kuria magicemania na maabitha aya higo ikiariria maundu makigie uthukagia wa thitima undu mwe na utambia wa thitima kuria micii-ini utagikinyanire na uria maragi korwo making'ethanira na ndeto eno kuma kaunti-ini ya Kirinyaga mwena wa Mwea kĩgucokerie mwaro mwena waku wa studio. Kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũgĩthiĩ na mbere, kambuni ya ũtungata wa thimũ gũkũ bũrũri-inĩ ya Safaricom nĩ marugũrĩtie mũbango wa gũteithĩrĩria mũingĩ harĩ gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na wonjoria kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Mũbango-inĩ ũyũ mwerũ ũrugũririo ũmũthĩ gũkũ Nairobi, kĩoneki kĩao kĩa mwaka wa 2023 nginyagia mwaka wa 2026 na ũkũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũrehe waiganania kũrĩ andũ othe matũũra-inĩ matiganĩte. The national digital superhighway is the backbone of the national internet communication. Safaricom is part of this. We have called it the national optic fiber backbone infrastructure, NOFIB. The government has embarked on the laying of about 1,000 kilometers of the highway. Maybe we would do 5,000. That's what we hoped to do by June. Either way, we are making a fresh start to connect people and make sure that nobody is left behind. It's our expectation that this digital superhighway will do the following: ensure universal broadband availability throughout the country within 5 years, enhance the government of Kenya service delivery program through digitization and automation. We want to digitize all government services, establish Kenya as a regional hub that becomes the platform to transact critical businesses so that everybody is included, establish Kenya as therefore an example in this region which other people can benchmark against, reduce the cost of calls, and we have discussed this in other forums. 35 million under 35 Kenyans, all of whom I bet are Safaricom subscribers. Roll it out to them over the Safaricom network. Maximize your impact by drawing first and foremost on your subscriber base. And I'm thinking of the incredible work already being done by organizations around Kenya that leverage that digital connectivity that is so unique in Kenya. You guys are streets ahead already in terms of digital connectivity for your citizenry. So e-government and the e-economy can't just be slogans. They have to be things that we capitalize on right now to deliver on sustainable development for everybody. Aya hiyo ni kambuni ya Safaricom magikiarĩrĩria ũrĩa megũkorwo magĩgĩteithĩrĩria mũingĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na maũndũ matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Kaunti ya Laikipia nĩ ĩmwe ya iria cigũmagĩrwo mũno nĩ thĩna wa maĩ, na kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ 100 kĩa mũingĩ nĩkĩo gĩkoragwo na maĩ matheru ma kũnyua. Ikinya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũheani wa maĩ nĩ wagacĩrithio, mbirarũ cia Ngeretha na iria ciũkaga gũthomera kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia ikinyitanĩra na wabici ya mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro nĩ marenjera aikari ndobori 3 cia maĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mwandĩki witũ Paul Mwaniki atũmenyithie ndeto ĩno na njĩra ndaya. Mwaniki, geithĩka tũmenyithie ndeto ĩno njega kũrĩ aikari a Laikipia.
Thengio muno ndirakwamukira na njira igwete na otogwo watariria muthenya wa umuthi twi mwena wa wodi ya Umande ino ni county ya Laikipia gicigo kia bunge kia Laikipia ya irathiro na muthenya wa umuthi gukorwo gukirugurio marima matano maria makoretwo makienjwo ni mbirarũ cia Ngeretha unyitarĩri-inĩ na mũmbunge wa Laikipia ya irathiro niwe Mwangi Kĩũnjũre na otogwo ndauga guku ni mwena wa wodi ya Umande na tuko tukinyitanira na MCA wa wodi ino niwe mwitagwo Daniel Mugweru karibu guku kwa Kameme TV na hihi umuthi ni muthenya munene kuri aikari a mwena wa Umande na niturona irima riri ni rakoretwo rithukite no muthenya umuthi ni rakorwo rigithondekwo ni mbirarũ ici unyitanĩri-inĩ na wabici cianyu hamwe na mũmbunge wa Laikipia East hihi ni mathina mariku makoretwo magumeire andu aya a guku mwena wa Umande muno maundu megie mai thank you muno Umande ni wodi ikoragwo thini wa Laikipia East na ni kundu kuria njui citu ikoragwo ciumite mwena wa Meru kuria Mount Kenya source ya mai maitu gwathukangire na koguo njui citu ni cianiarire na nginya iria twetaga permanent rivers riu tugaga ni seasonal tutiro tutungiwa ni permanent ringi so ri British Army twama approachire twina mweshimwa Kĩũnjũre mũmbunge witu magitikira ni gututhondekera borehole ino ya Kirimara cukuru ciana ici iturite itari mai itura riothe riturite ritari mai na muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno tondu British Army borehole ya guku Kirimara nitukumiruguria already ni yambiririe na mai andu ni maranyua ni makenereire twathiete tu kwina borehole maratwenjeire andu atetu ni makunywa mai wathie Murungai ni makunywa mai koguo wodi ino itu ya Umande no muthi ni matiga matwira ona ya Kararu secondary na ya Kĩanjomo nacio ni magucienja na Gakeo primary koguo ri Umande wodi borehole ici ni igututeithia muno tutoire tuonaga British Army no riu ihinda riri uguo ri no twitiye tuge atiriri ona magika uguo niguo maragiteithia andu aitu na tungenda maikaragio guku uguo nigetha tuteithikage na koguo ithui tura appreciate wira ya marutite na gutiri undu munene twikite o kuma approach kumariria magetikira mateithia andu aitu na hihi mweshimwa ni turona ni hindi kuraura kana ni musimu wa mbura ni wambereirie hihi ni urona ta mugukorwo kana ungira andu atia muno maundu megie kugetha mai kuona ati niturero mbura ino ti ya kahinda karaihu mai guku gwitu tondu ni twenjete tutemu tu household kwa andu micii twenjeirie andu ta 600 thiini wa Umande ward ihinda riri mbura ino iraura tutemu tu ti marima maguikara uguo ni ihinda riao magethe mai meke tutemu tu nigetha riua riarari mahote kuhuthira mai macio matangi andu ara menamo mundu ni aige mai atige kuona mai ta mari magutura ni ekura icoke kahinda kanini ekie no mundu rokona tumai twake igeire ucio ni aguteithika thutha wa riua tondu mwithiri ora turagereire hihi tukirikiriria muheshimiwa ni tuonete ati mbirarũ ici ni makoretwo na mathina mahana haria ringi na thirikari undu wigie kweruhirio ihinda ria uria gukorwo magitrainira kana magikira mebundithio mao guku bururi-ini hihi hoya riaku ni riri kuona ati ni mambiriirie kurehe uteithio thiini wa gicigo giki uhoro wao wa kurinewirwo kono njurio ingiuga marinewirwo o riu kiroko tondu nao ri ni maranyitirira andu aitu andu yuthi itu guku thiini wa Laikipia East ikoretwo ikiruta wira kuu uguo ni wacio ni mambiria gutwenjera borehole ni wacio ni maratwakira ndaraca ithui ta andu a Laikipia tungiuga marinewirwo moke maikare guku gutondu na ikonomi ya ndanyukie iguragio ni andu aya ero horo wa moka kiario ni matuteithagia muno horo wa gukuria ikonomi ya itu ya ndanyukie na Laikipia as a whole koguo ithu turi akenu reke ngoro ngiaraniria na mũmbunge wa gicigo giki niwe Mwangi Kĩũnjũre ni akoretwo muhari-ini wa mbere hari gutigirira ati marima maya kana borehole ici ni ciakorwo igicokererio karibu mheshimiwa guku ni gwa Kameme TV hihi tutaririe gikeno giaku kuona ati muthenya wa muthi ni mugukorwo mukiruguria marima matano maria mathondeketwo ni mbirarũ ici cia Ngeretha na muno makiria ta mũmbunge ni turona ni gukoretwo na thina wigie jeshi ici gukorwo igiturainira guku kweruhirio kandarathi yao hihi maoni maku ni mariku maoni makwa ni ati undu wa mbere ni twakena muno tondu kuma riria ndirathurirwo guku Laikipia undu wa mbere turaugire no nginya mundu wothe uraikara Laikipia tumenye twikarania ati nao gukoretwo maendeleo magithi na mbere thiini wa bururi no kona ni kuri mwana wa nda na wa mugongo ukaigua project ni ciekwo constituency ingi nanja na kuri kuratuika gutiuraga muno mbura na kura kungi ni kuraga ungirora riua riria rikoragwo thiini wa Laikipia ni ari thiini wa Isiolo na riria ri Samburu no ndu mwe riua riu rihanaine no kona borehole ta ici nyingi irenjwo kura kungi kuria njumbe marathi kuria makirwo na kuria andu marahota kurira muno gukira aria angi twaikara na British Army ndiramerire akorwo mbakora tukarania na wega thiini wa Laikipia no nginya turikanire o mundu itemi riria aranyitira andu a Laikipia kuma wandiko andu a wira ara maruta kuu kwao biacara iria mokaga nacio thiini wa Kenya matigacoka na mbere icio murimo andu a guku Kenya maheo wira ucio na makiria andu a guku Laikipia turarikanira twina mubango uria tukurutaira nao tukiandikanira mweri wa kenda wira uria kwambiria kurutwo na ukajia kurutwo ri
Ndĩrakena tondu itura rĩrĩ peke yake nĩ kwenjwo borehole 5 na nĩ manjĩtie ũmũthĩ tuma Kirimara twathiĩ Teto primary school borehole nĩ renjirwo, twathiĩ Mũrũngai nĩ menjete borehole, nĩ makwenja Kararo na nĩ makwenja Kĩanjomo na tayari nĩ makite borehole ya Kabanga. Ũguo nĩ kuga andũ a Laikipia rĩ nĩ manjia kũigua ũrugarĩ mwega wa thigari ici gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa Laikipia, no nyitanĩri wega witũ nao thĩinĩ wa Kenya na megũkorwo Laikipia thĩinĩ. Turenda kũmatindĩka nginya kũrĩa magĩthiĩ kuoya thigari ciao rĩ thĩinĩ wa Afrika rĩ moe thigari nyingĩ kuma Kenya, tondu ũkoragwo thigari iria cioyagwo cigathiĩ kwandĩkwo thĩinĩ wa Britain na mandĩkaga thigari icio kuma Afrika. Tumere gũkũ Kenya nĩkũ mũkoragwo mũkĩrutĩra wĩra wanyu mũingĩ mũno makĩria moe thigari citũ. Mayoka kuoya thigari thĩinĩ wa Kenya rĩ tukĩmera Laikipia nĩ ithuĩ tũmũigĩte gũkũ wega, koguo mũkĩoya 10 rĩ mũkoya 2 kana 3 kuma thĩinĩ wa Laikipia. Noguo nĩguo tũgũtindĩkana wega ikinya gwa ikinya. Akorwo nĩ barabara ciao rĩ marori marĩa menao na matinga na greda rĩ ciarĩkia wĩra wao kũrĩa marekera training rĩ igoka gũkũ tũgekĩra maguta kana magekĩra maguta ikenja barabara citũ. Ũguo nĩguo tũngĩtindĩkana nao nĩguo matige kuoneka wĩra wao no kuoneka rĩngĩ ta mokire maruta mĩtugo mĩũru thĩinĩ wa Kenya, tondũ rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa bunge kwĩna maũndũ mararĩrĩrio, thigari ciokire ikĩũraga mũndũ, thigari ciokire igĩka maramari, nĩguo nake mũthigari ũcio ũmwe wĩkĩte maramari rĩ tuhote kũhumbĩrĩra na marĩa mega marekĩka, tondũ nao thigari iria ciĩ Kenya no ciĩkagwo maramari, iria ciĩ mũrĩmo nĩ ireko maramari na ingĩ ireko maramari. No maramari ũrĩa turenda meke mwega mũno thĩinĩ wa Laikipia rĩ nĩ maramari wa kwenja borehole, nĩ maramari wa gũthondeka barabara, nĩ maramari wa gũthondeka thukuru handũ harĩa hangĩ turutane nayo na njĩra ĩyo njega mũno makĩria. Koguo nĩ tũkenete na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania nao wĩra. Agreement yao ya cooperation thĩinĩ wa Kenya nayo nĩ roka thĩinĩ wa bunge, kamati ya bunge nĩ gũka gũkũ kuona kamiti ya bunge kuona wĩra maruta wĩra gũkũ na moka nĩ tũgũteithĩrĩria wega nĩguo tũmeke mũtaratara-inĩ ũrĩa magĩrĩire. Thank you muno mheshimiwa. Ucio nĩ mheshimiwa mũmbunge wa Laikipia irathĩro, na o toguo wauga nĩ maũndũ maingĩ mũno makũrĩa magũkorwo makĩrutithania wĩra na mũno makĩria na mbirarũ ici cia Ngeretha, na o toguo wauga nĩ megũkorwo makĩrora nginya thĩinĩ wa bunge ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwerũhia wĩranĩro kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa megũkorwo nakĩo nĩguo mbirarũ ici ithiĩ na mbere na gũkorwo ikĩrutĩra kana mebundithio mao mathiĩ na mbere gũkorwo megũkũ Laikipia. Mothe maya nĩ kĩguni kĩa aikari kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Ngĩgũcokia kũrĩ studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Tukiuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ngatho Paul Mwaniki, tuthiĩ nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu nĩ manyitanĩire na etĩkia angĩ thĩinĩ wa thĩ yothe harĩ kwambĩrĩria mweri wa wĩnyerekia wa Ramadhan. Atongoria a ndini ĩno rĩu nĩ morĩtie aruna ao makorwo magĩthingata mahoya na njĩra ya kũhoera bũrũri wa Kenya, atongoria a kĩũteti ũndũ ũmwe na mũingĩ wa Kenya na mũno makĩria thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndegwa Gathũngũ nĩ mwandĩki witũ na nĩ araranĩria na amwe a atongoria a ndini ĩno ya Gĩithĩramu. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua, Geithĩka mweri mũtheru nĩ ũkĩambĩrĩirie, tũmenyithie mũbango wao na rĩtana rĩao kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Thengio mũno wĩkũ studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, na mũthenya wa ũmũthĩ Ndurumeni ya Kameme TV ĩramũrĩka mweri mũtheru wa Ramadhan kũrĩa etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu mambĩrĩirie mũhingo wao mũthenya wa ũmũthĩ, na ũũ nĩ thutha wa mweri kuonekana hwaĩ waira kũrĩa rĩu thĩinĩ wa ndini ĩno megũkorwo makĩhinga gwa thikũ 40 thĩinĩ wa mahoya o hamwe na kũhinyĩrĩria mũingĩ o hamwe na etĩkia a ndini ĩno kũgacĩrithia thayũ. Nĩngwenda tũnyitanĩre na erĩ atatũ hihi makorwo magĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũhingo wa mweri ũyũ mũtheru. Na ningeomba uanze na majina na pengine utueleze kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jina langu ni Abu Hamza, ni imamu wa Masjid Huda Spaki. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, mwezi wa watu kufunga na kusoma Qur'ani na kuwafanyia ihsani wale watu ambao wana shida katika maisha. Na hili si ndani ya mwezi wa Ramadhani bali siku zote. Lakini hizi ibada ili ziweze watu kuzifanya kwa njia mzuri lazima kuwe na amani. Kwa hivyo tungeomba watu wote wahusika wa kulinda amani ya nchi, sawa walioko kwenye serikali na sawa walioko katika opposition, wajaribu kulinda amani ya nchi, kwa sababu usalama ndio unaomwezesha mtu kufanya ibada kwa umakini. Usalama ukikosekana, na sisi ataka tusome kwa majirani zetu, wale majirani zetu ambao wamekosa usalama wako vipi. Tizama Somalia, tizama Sudani, tizama Eritrea,
tizama Libya, tizama Tunis, tizama Syria, tizama Iraq. Hizi zote yataka sisi kama tuna akili wa Kenya tusome fujo zilianza hivi na ule moto mwingi unaanza na cheche. Waarabu wasema wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, ule moto mkubwa hutokamana na cheche. Kwa hivyo haya maandamano yaweza kutuletea balaya sisi. Kwa hivyo tutafute njia ya kutatua matatizo, wala si kuumiza raia, kwa sababu maandamano wamekufa raia wangapi juzi? 3. Wale wengine wamewakoma hospitali, wengine wako majela, hakuna mtu hata anawashughulikia. Kwa hivyo tujaribu kuangalia nchi yetu iwe mbele kushinda kitu chochote, na usalama ndio muhimu kushinda jambo lolote. Wassalamu alaikum. Asante sana. Na mfungo wa Ramadhani umekuja wakati Wakenya wengi wanararama ya kuwa gharama ya maisha imeenda juu. Pengine nyinyi kama viongozi wa dini mtakuwa mnasinikisha serikali kufanya nini, na pengine wito wenu kwa wakazi kwa jumla? Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata mwezi wa Ramadhan. Ni mwezi ambao kwamba tunakithirisha ama tunazidisha jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Jambo la gharama ya kimaisha, siwezi sema moja kwa moja maisha imepanda juu. Maisha ilikuwa iko juu, sasa hivi ni muda mchache ambao kwamba toka rais wetu apate nafasi kama hini ameanza kuregesha maisha chini, japo haijarudi chini inavyostahiki. Ukitizama kabla hajaingia kwenye kiti, bei ya unga ilikuwa ni pesa ngapi na sasa hivi ni pesa ngapi? Je, imeenda juu ama imerudi chini? Jawabu itakuwa imerudi chini, japo haijarudi katika nafasi yake ya kawaida. Hili jambo la maandamano iwe ni msukumo wa kupeleka maisha iwe chini, haiwezekani kwa miezi 6. Hapa kuna njia mbadala ambao kwamba inaweza tumika. Viongozi wakawa ni wenye kukutana, wa serikali na wa upinzani, wakayazungumza na yakaendelea, isiwe ni yenye kutatiza jambo la usalama na kuzidi kuharibu jambo zima la uchumi, kwa sababu maandamano yakifanyika kama yalofanyika Nairobi juzi, siku moja Deputy President alisema imepoteza 2 billion. Hiyo ni pesa nyingi. Je, tunazidi kuharibu uchumi ama tunazidi kutengeza? Kwa hivyo ombi letu tukiwa katika mwezi wa Ramadhan, tungependa sana kuhimiza jambo la amani, na amani ina njia zake, si njia ya maandamano itakuwa ni yenye kutuathiri katika ibada zetu za mwezi wa Ramadhan. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana. Naam, mwiroreri wa Kameme TV acio ni atongoria dini ya Gĩithĩramu thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha magithie na mbere na kuhinyĩrĩria ati thayo ni wa bata gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria thĩinĩ wa mweri mutheru wa Ramadhan, kuria etĩkia dini ya Gĩithĩramu mathiĩte na mbere na kwĩnyerekia. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩkũ studio. Ndegwa wa Gathũngũ na kũrĩ etĩkia othe ya dini ya Gĩithĩramu tũgakĩmera Ramadan Karim thĩinĩ wa mweri ũyũ wa kwĩhinga, magĩtũhoera ona ithuĩ. Twambe tũikĩrie oro hanini thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini. Nĩ ndĩracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene. Kameme TV. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi, na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura
na ithuĩ tukagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa, ũkaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte. Nĩguo kũgwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Siraheli sindonyo, siraheli sindonyo, wageko, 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 karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tukariganĩrwo nĩ stress, tukariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ. Na hero bogo guthakira haha. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ, ngĩrogwo Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũragĩtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini gũkũ kwa television wendete ya Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere, ikundi citiganĩte cia atumia atongoria gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Africa Women Leaders Network rĩu nĩ mamenereirie ngucanio iria irathiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, makiuga atĩ angĩkorwo mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ĩgũthiĩ na mbere, atumia na ciana nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa ngahĩha cingĩyumĩria ciĩko, kana ningĩ nĩ maugĩte atĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrenda atĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩa naihenya gũtigĩrĩra magana ma bamĩrĩ na iria cithamĩtio mĩciĩ-inĩ yao thĩinĩ wa icigo iria cigũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ macokio thĩinĩ wa mĩciĩ yao, na nĩgetha ciana iria ciambĩte gũtiga thukuru cithiĩ na mbere na gũthoma. Bearers of the country to address critical issues facing our nation. We speak with agony because, as always, women and children stand to suffer the most when the nation is at pain. Our concerns are as follows. 1. Mothers of this country are concerned about the ongoing ground standing between government and the opposition. Ultimately, it is the women, children, persons with disabilities, the elderly, and other vulnerable groups that suffer most. Our economy is already suffering and cannot afford further strains. As women of Kenya, we are calling on Kenyans of goodwill to pull together and not tear the country apart. Secondly, we are deeply concerned about the safety and the security of thousands of families, most of whom are women and children currently displaced from their homes and camping in tents, especially in the bandit-stricken counties. Some women are giving birth in the camps, and the children have stopped going to school. Though welcome, the rains have made a bad situation worse. We urge the government and other humanitarian agencies to move swiftly and provide decent accommodation, food, medicines, and other critical services to the families and help curb further suffering.
Tugithie na mbere tumurike riboti ĩngĩ haha na harĩ na bata wa mbeũ njĩthĩ na arĩa maingĩrĩte iturwa-inĩ citiganĩte cia ũtongoria kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria tabarĩra-inĩ itiganĩte cia gũkũria na kũhũra njeki mĩtũrĩre ya mũingĩ ũrĩa ũmacagũrĩte. Na rĩtana rĩikĩtio nĩ amwe ya atongoria ya mwena wa Voi makiuga atĩ maũndũ marĩa atongoria megũkorwo magĩkĩra mũingĩ kwa ndagĩka ĩno nĩmo makamatetera mĩaka ĩgũka gwetha iturwa cia ũtongoria. Mwandĩki witũ wa kuma kũrĩa mwena wa Voi Joel Buria arĩ na ndeto ĩno makĩria. Buria, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka no tũmenyithie rĩtana rĩrĩ rĩa mbeũ njĩthĩ atongoria. Nĩ kwega mũno ndageithĩka na nĩ atĩ tũrĩa ũrakiona twĩna atongoria a kuma mwena wa Taita Taveta na nĩ maroiga atĩ kũnyitanĩra nĩ kĩndũ gĩa bata na tondũ mathurirwo marĩ andũ ethĩ nĩ mathiĩ na mbere gwĩkĩra mũkonde makoiga atĩ andũ ethĩ mangĩnyitana no mahote gũthiĩ na mbere. No nĩ ũkũnjĩtĩkĩria hote gũcenjia rũthiomi o hanini tũhote gũthiĩ na mbere na kuiguana nao nĩgetha twarie Gĩthweri hanini tutanarĩkia. Anza na majina yako kisha tueleze ni ushirikiano gani huu mnasema kwamba vijana waliochaguliwa wanafaa kushirikiana na watu wengine? Naitwa Ansel Mwadime Chao, MCA Mwanda Mgange Ward, eneo bunge la Vundanyi. Pia ndiye naibu wa spika wa bunge letu la Taita Taveta. Tumekuja kujiuliza swali. Sisi vijana wengi ambao tumechaguliwa katika nyadhifa za uongozi, ni kipi kipya kigeni cha utofauti ambacho tunaweza tukafanya hasa kupitia ushirikiano? Na ndio maana tukaangalia kwa kuanzia. Tukaangalia kwamba sasa hivi lipo bala njaa Kenya nzima, nchi nzima. Na zaidi huku kwetu pia katika maeneo ya nyanda za chini, bala njaa limetugonga sana. Na ndio tukaangalia kwa sababu kwa sasa hivi hatuna uwezo wa kupelekea kila mtu chakula nyumbani kwake. Tukasema wacha tuingilie kupitia mashule. Mahali ambapo mtoto ijapokuwa nyumbani atakosa chakula lakini akifika shuleni katika school feeding program tumekuja sasa kuongeza kiungo kingine cha uji, kwa sababu utakuta watoto wakishakula chakula cha mchana lunch, basi ni kumaanisha ataenda nyumbani atalala njaa, asubuhi hatapata kitu, atasubiri mpaka hiyo lunch. Na kutokana na ile research ambayo tumefanya wa upekuzi ni kwamba wanafunzi wengi ikija kufika muda wa saa 3 saa 4 basi masomo hayaingii, wamechoka, wamelemewa na njaa. Ndio maana tukasema tulete hiki kiungo cha uji katika mashule yote kuanzia shule ya chekechea mpaka shule ya darasa la 8 ili pamoja na hizi junior secondaries maana ziko tu housed hapo, ili kuhakikisha hawa wanafunzi productivity yao katika kupokea yale masomo iko juu. Na tunashukuru katika zile hatua ambazo tumefanya kuanzia hayo majuma yamepita. Tumeenda shule mbalimbali na tumeona hii initiative ikiwa imepokelewa katika njia nzuri. Naam, asante sana kwa maoni yako, na tunapomalizia songa hapa karibu nieleze majina yako kisha kwa kifupi tueleze ni unafikiria kwamba mpango kama huyu mwenzako anasema unaweza ukaimprove masomo katika mashule hizo? Kabisa. Kwa jina ni Newton Kufuso Salim, MCA wa hii eneo Umingu na Kishishwa, pia kiongozi walio wachache kwa bunge letu la Taita Taveta. Mwenzangu alivyoelezea ni kweli. Program kama hii ambayo inaleta uji as a kusupplement katika ile lishe shuleni, ambapo unapata eneo mwenyewe umejionea eneo kama hili ni eneo la ukame. Mtoto anapotoka shule basi muda mwingi kwa sababu hakuna chakula na nini hawezi shika masomo. Lakini, kwa kifupi tueleze viongozi wenzenu wasaidiane na nini vipi kivyenu? Asante. Kwangu mimi ni naomba ama ni ombi, maana kutoa ni moyo. Kama wengine wanaweza jitolea kama huyu Mheshimiwa Ansel na wengine walivyojitolea, basi ili waweze kujitolea kwa ile kidogo wako nayo ili kufikia maeneo mingi. Kwa mfano tu kwa kifupi, kwa mfano leo hii kupitia hii ushirikiano wao wameweza kuleta shule zangu 3 ambayo ni hii moja Kishushe na hii na moja tunaenda ya Kishushe Primary na ile ya Paranga. Basi kama wengine wataguswa moyo kama yeye na wengine, basi wasaidie zingine 3 nyanda za hizi za chini ambayo Ngongodinyi, Daku na Mkanyata. Asante. Mwalimu, tunapomaliza jetikiria jalie na mwalimu dakika imwe, majina yako kisha tueleze kama walimu mnachukulia jambo hili vipi? Asante sana. Kwa jina Madam Bettina Honge, naibu wa mwalimu mkuu Mulilo Primary. Mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa lile tendo ambalo limefanyika kwa viongozi wetu walioungana na kutushika mkono
ili kukabiliana na hili janga la njaa ambalo limeenda kwa muda mrefu. Unafikiria kwamba kuna watoto wataanza sasa kutoroka shuleni na kukaa nyumbani kwa sababu ya hili? Naam, nashukuru. Najua hivi sasa wale ambao wamekuwa kikaa nyumbani kwa sababu ya njaa watakuwa wanapatikana shuleni. Naam, thengio ni undu wa macio mothe twaiga, na ni ati kuringana uri urakigwa mwiroreri ucuru kana mutu wa ucuru ni urathie na mbere kurehwo mathukuru-ini na makiria kuria kwina ng'aragu nigetha mathie na mbere na guthoma na guteithiria thirikari miena-ini iyo, na atongoria makiuga ati ni wega mateithanie atongoria aria nini na aria akuru nigetha thukuru ici ithie na mbere kugia hinya. Kuma Taita Taveta, Kameme TV, njitagwo Joel Mburia, studio waku studio. Thank you, Joel Mburia kuma kuria mwena wa Voi ni undu wa ndeto iyo. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni atongoririe igongona ria kwĩhĩtithio kwa ateithĩrĩria a maminista 50 kiroko kia umuthi thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Hamwe na arĩa makorirwo makĩhĩtithio ni ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Laikipia Kate Warũgũrũ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũthukio Isaac Mwaũra na angĩ aingĩ. The President to subscribe to this oath of office. I, Isaac Maigua Mwaura, and National Administration. I, Catherine Wanjiku Waruguru, being appointed a Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya, I do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect. Today you have joined my team to work for the people of Kenya in the position of administrative secretaries. You have taken oath this morning before me and before this solemn gathering. You did not make a statement. You took oath. And I expect you to take the oath you have taken this morning with the seriousness it deserves, with the seriousness any solemn oath deserves. You have undertaken on your own volition to serve with honor and dignity. When you don't serve with honor and dignity, therefore it means you know what to do. I do expect that each and every one of you will serve with honor and dignity. Please remember those words as you serve in your capacity as administrative secretaries. I did make in this administration appointments deliberately across the country because it is our intention to bring Kenya together. I even went out of my way to appoint people who may not have necessarily voted for me, because the elections are behind us. We must come together, irrespective of how we voted, irrespective of what political parties we voted for or who we voted for. It is now time for us as a country to come together, to work together, so that we can better serve the millions of Kenyans who expect from us nothing short of service. I am also aware that all of us attend interviews
Sometimes you attend an interview and you succeed. Sometimes you attend an interview and you don't succeed. And when you don't succeed in one interview, you bid your time and wait for the next interview. I know that some of you participated in the interview in nominations or in elections to try and serve the people of Kenya in various capacities. You may not have been successful, but you attended the interview at the Public Service Commission and you are successful, and that's why you're serving. I refuse to condemn anybody who attended one interview and did not succeed. That if they didn't succeed in one interview, then they are not fit to serve in any other capacity. I think each and every one of us deserves another chance so that they can serve the Republic of Kenya. Cio ni President William Ruto na ni kwihitithio kwa ma-CAS muthenya wa umuthi kiroko kia umuthi thingira-ini wa iregi ma-CAS 50 ni makorirwo makihitithio na nigetha mambiririe wira. Hau niho tugukinyia muthia tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura na kwirorera television ya Kameme TV. Tucemanie wona ciihanda thaa 7 thiini wa ikereka ritu ria mohoro gitau nigetha tukumenyithie maria mangi turathie na mbere na gukumathira.